Yes, karibu sana Victoria. Asante. Githunguri kwero atia? Githunguri kwina thayo muingi muno. Kuma kwirigana tugacokeria Ngai ngatho. Niguo. Yes, topic ya incest irehete debate kari muno gukuna ndaine cio kinyaniria. Na andu magakena muno. Na angi magakingora makinjira maundu macio ri ni mama na family nyingi ni ikirite na maundu macio. Ona ni hurangirwo thimu na maundu mangi ni magikiragwo muno. Korwo andu ni mateithike ri na mundu ahote kumenya uria kuruta maundu-ini mangi ri the better. Niguo. Ni ndagitumwo ngeithi nyingi muno ni andu acio kuria mwena wa Facebook, mwena wa TikTok na kuria YouTube majango geithia muno. Ni ndageithika muno. Ona ndi na ngeithi kuma kuria gwitu Githunguri, mariga turaruta wira mwega muno. Ndina ngeithi kuma kuria kwi Reverend. Niguo. Ndi na ngeithi cia kuma 1 meter. Ona ni mararoririe horo ucio na maranjira gwa kahinda gaka meguthura gukira ki. No ndakimera o tondu ni airitu na anake anini ri mathome githomo nigetha matikane meci-ini ingi matigagithi makiugaga wa tata ni ekaga atia ni atatagiria ndendo rikiriria hau au no ririkagiriria. Yes. Muthenya wa mothe ri ndenda twarie kindu gigwitwo generational wealth. Yes, kana utonga wa njiarwa. We kuringana nawe ri generational wealth ni kuga atia? Muthenya wa mothe tukwanjiriria tukeria ro wa generational wealth ri tukwanjiriria mathiko-ini. Mathiko-ini na ndugakiyurie mathiko no tonga cirokanira ku mathiko-ini tukwanjiriria riri karugano-ini ka mathiko. Ndikuite na ndirakua na ihenya tondu andu akwa matikite twana nigetha ndigituike cucu ndigituike maitu. No rugano-ini rwa Victoria ri harikagiriria na kuga atiriri atiga ki na ndiri ndona rugano ona rumwe rwandikagwo atiga migunda maika, atiga ngari 50, atiga kina. Rugano-ini ruothe rwa mathiko wiragwo atiga ciana ciganona, ciana cia ciana ciake ciganona, cia ciana ciake ciganona, gutaragwo njiaro. No ri otari akerwo atiga nyina na ithe na aria nyina. Kuga kiria mundu abatie gutiga thino ri no tigire ciana ciaku ri ubatie kumatigira spiritual wealth. Utonga wa na thiini. Niguo. Mundu ugwitwo Hezekia thini wa ibuku ria thamaki wa mbere 2 Kings 20 chapter 20. Muthuri ucio ni kurwara ararwara na agakorwo ni muthabi Isaia akerwo banga nyumba yaku tondu ni ugukua. Hindi ria mundu uyu arerwo abange nyumba yake tondu ni egukua ri arerwo eke atia? Ndarerwo gae makari, ndarerwo gae migunda, no arerwo keep your house in order. Ni kuri na manto cirabatara kuhitukio. Ni twaririe hindi wengi hindi atwaragia uhoro wa incest. Ngiuga legacy iria ugutigari tatiga wanjiriria bara ya kurwa na incest. Ucio niguo utonga uria ubatie gutiga. Urabatara gutiga andu mekuhota gutwarithia utonga waku na mbere. Ni ukoraga rich fathers and poor sons. Ndenda kuga atia ugakora nyumba teno nene thaka muno yari ya muthuri wetagwo Wandua, no ni kuri kana getagwo Wandua ta muthuri ucio niko gatumagwo ni andu a buroti thio tutahire mai tutware dustbin kiara twike atia. A rich father and poor son. Niki tondu we I invest na indo cia thi no gutire utonga ona umwe spiritual atigire woima thiini wake ugitambirira njiarwa icio ingi cina hau kabere. Hindi ria urerwo uthondeke mucii waku ri ni kuri na manto urendwo uhetukie, manto ya wisdom, manto ya thayo, manto ya uramati. To gwetha urabatara gwetha no ri atiriri ni ndina muramati to gwetha. Urabatara kurora atiriri ni ndina mundu ugutua matua thiini wa household yakwa atue matua na wisdom. Ni kuri na mundu ugutwarithia na mbere witikio wakwa ni Victoria.
generational wealth tungimirora na njira ingi thiini wa ibuku ria Timotheo, ngwiciria Timotheo wa mbere kana wa keri, mundu gwitwo Paulo arariria mwanake munini wetagwo Timotheo na aramwira atiriri, ni undu wa witikio uria wari wacugwo Eunice na maituguo Royce, ndiramenya kana maitu wao wetagwo Royce kana Eunice, no ni urona mundu uyu ugwitwo Timotheo ri ona agigakinya guka kuhonoka na anjiririe komentwo ni Paulo ri, mundu ucio ni ari na muthingi wari wa witikio woimite kuma kuri gucuwe ugoka kuri nyina ukamukinyirira we mwenyewe. Koru ni twakorire micii itu ina spiritual wealth ri, tutingirathie kumathia irira ng'eni, ni tungiekorire twi system-ini ina witikio murumu, witikio we mwenyewe utari na nganja naguo, witikio urona atiriri Ngai uria mami witu atungataga ri kana uria mami witu atungataga ri, Ngai ucio ri ni arutaga wira. Muthenya umwe wa mithenya ngikorwo ni ndari na issue ya thitima ya gwakwa mucii, na hagiuka muiritu, na muiritu ucio ni andindikire muno because I was on the wrong. No tukiaria nake uguo ni ndamuririe atiriri, wonire wira atia gwa thitima? Akinjira, I believe it is the prayers of my late mom, mahoya ma mami. Akinjira ni ndiraga ngera Ngai nari korwo mami no akorwo nari ko mami ndakuire nigetha one kiria ndatwikire muthenya wa umuthi. No nducio ni ndaiguire wahe challenge muno ngiuria atiriri, hindira ngakorwo ngwite ri mwana wakwa akiandika tribute ri akandika tondu ni ciandikagwo kana ni akaigua piu ni ari kindu mutumia uyu atigire ekira thiini wakwa na kindu kiu nikio kinduirie nginya muthenya wa umuthi. No nducio ni ndathire mathiko muthenya wa mithenya na ngikora ciana ciandikire mamo tribute na mamwiraga atiriri, moigaga atiriri, we are who we are today because of what you were. Na ndinuka ni ndoririe ciana ciakwa ngimorita riu ingikua ri ungiuga lesson ira ndagika ino, ungiuga lesson ira ngurutite na ikaingira thiini waku ri na iri kwa ndirikanaga maindo ta ni anjirire ukinjira na wanjirire muthenya wa mithenya, never embark on a revenge mission tondu ni ugatihangirio kuo muno. Undu ucio ni watumire ndiriririe nie gutiga kindu na ndiroiga indo ni njuru, no indo citari na wisdom ni ugakora thina uria ni Victoria ndaruire naguo ucio watumire ni nderutanirie muno gukira gutuko gatagati gucerirwo na kwaga gukoma ri ngore ni kuri Victoria ukario ni thina muingi muno na ni kuri Victoria ukaigua gacoco witu ri ni ari na mbeca nyingi muno ni kuigua we akaigua no ndakoima acamite undu uriku undu uyu iyo niyo generational wealth. Generational wealth ni impact iyo ugwikira thiini wa ciana ciaku. Wadua ugicoka thiini wa gicigo gitu kia Mount Kenya, it is very sad tondu wego ni kuri kundu kwina macira maingi ma migunda Mount Kenya. Ni muciari wakuire atabangite nyumba yake. That parent never put his house in order. Then we ibuku ria Proverbs, ndiramenya ni Proverbs cigana, kiugo kia Ngai kiugaga ati baba atigagira ciana ciake rugai. A wise father leaves inheritance. Muthenya wa mothe ni micii igana andu matigeirwo igai. Mutigeirwo igai na muri igoti-ini o mundu na wakiri wake. Ni igai ririku we mutigire? Hatire. O igoti-ini o mundu na wakiri wake. Ugakora ni kuri na estate indo nyingi muno oneretwo Victoria's estate no emanagagwo na wakiri. Tondu ciana ciakwa na ni igiri tu citingihokana, citingigayana kiria gikuo wega. Tondu ona nie ri uria wi mbere yakwa ri ndatigire ngaira, koguo ndiamenyete undu mwega. Niki twatambiirio handu ha gutambirio utonga ri twatambiirio thina, na niguo thina uyu uratuma ni ndi Victoria thukume 1,000 ndathukuma 1,000 ri thie nengere mami agacirire migunda ya cucu wa cucu.
kirathimo kiria Ngai arandathima nakio muthiri ndigitware kwi generation ithatu mbere yakwa ndukariganirwo uyu ni muthuri waikarire thino miaka 80 ni ari na mutumia maikarire nake miaka 80 ni ari na gacungwa nako gaikarire miaka 70 turanira miaka 80 na 70 wone ni miaka igana andu acio mari atatu gutiro ndo mathondekire mari atatu gutiro mathondekire hagoka ri mami wa mami nake mami ndirari horo wa mami witu ni example nake ndana address undu uyu riu mami ni ore cia ku address na ndimuteithie na ni nyimarire ciana ciakwa ni cianjirie ku ane ko mami anjetia 5,000 ri ngetia maindo ta 1,000 ngetia maicani 1,000 ciothe tugacituranira tugatwara kuria ndo maikarite thino mbere itu miaka 350 mbere ukuraga ndo maigotini ukaigwa mundu wina hakiri njega karia kuiga uria ni mami munini no na baba ndamwendete uko nuguruki wathi gucira na mamu wanyu munini no kuiga baba ndamwendete ndararaga gwake no maciarite ciana icio ithano uyu ni muthuri wari na immorality muri miri ya generation wethira na bari icio thiorona igotini ri miri mingi koragwo ya immorality uyu ni baba wanyu wathurire gukomaga githuri-ini cia atumia aigana agithura ari na itua riake ni endaga gucenjania urugari agathima temperature akaigua guku ndire iguru wega akaigua kuria nikuo iguru wega muturaga bara muruagira migunda no muruagira migunda ya muthuri wahiraga atumia atatu ihu mwaka umwe kuria gwiciarwo Wambui mweri wa 5 kuria gwiciarwo mweri wa 8 ndithamba gwiciarwo Wambui cigana Wambui ithatu ni atumia aigana no we hau ukiuga baba ndendete mutumia uria munini thoguruki muingi ndareta gacungwa ukura kirathimo kio muthiri ni kirario ni muri uria wa immorality mwana muri uria wa immorality ni uraria kirathimo kia muthenya wa muthi tondu we haha ukigeria ku rectify mahitia mari ma baba wanyu no muthuri we mwenyewe ri hindi iria akurire ri nyumba ino yake ndo ni ya muremi ni arigirwe kumebanga atia agitua itua rimwe moigaga atiriri reke ndikininanie matuko maninagwo ni gukia agikininania agikiraki akimutigira bara ugakora andu kiria wina kio we kinini ni guitirira uraitirira thina-ini muthamaki ugwitwo Hezekia ungithoma chapter iyo yothe no wone ndoimire ahingitie assignment iria Ngai amuheire in verse 1 make your house, put your house in order. He never did that. Muthuri uyu ekire atia undu uria ekire athaithire Ngai akiongeo miaka 15 still he did not understand the assignment ndongerwo miaka 15 nigetha ngorwo nderete uria ukutwarithia uthamaki wakwa na mbere uria wikarira giti giakwa gia uthamaki after nie tondu uria wikarire giti gia uthamaki thutha ucio ari murio wetagwo Manase ahoire Ngai ngeni nginya kigongona-ini thiini agitwara Ngai ngeni nini ni muthuri wetagwo Hezekia ndareizire nginya mundu wina gwitikia Ngai uria we etikitie hindi tureka theology ri ni twikaga study ya athamaki, the good kings and the bad kings. Athamaki aria mathamakire aria marutire wira wega na aria matarutire wira wega. King Hezekiah ari umwe wa the good kings. No muri uria waikarire gite thutha wake Manase ari moru muno. Maundu maria mothe meherithitio ni ithe we ni guka okire akimacokia mothe. Muthamaki ugwitwo Hezekia onare mwega ogwo wothe ndahotire kurikiriria assignment yake iria yari abatie kuruta during his time. Turatura na aciari meho mathuraga guikara wega generation ine yao ndari na thina we uriku kina atumia 5 eni na atumia 5 arugamaga gatagati akeyuria ino kunjariirie wega umuthi ene kwa uiteriga tunaciari maraikara uguo muthenya wa umuthi tunaciari moire indo makigwatira ciana ni igimarire
mundu ciari ucio ndaputaga nyumba yake in order etereire akue nduri wamenya nginya ni kuri aciari matathikikaga kamiti ya mathiko na muciari utaputite his house in order ukoraga kamiti-ini ya mathiko ni gwathikanwo ni kuri mbeca cia tigara ukaigua mundu anjiriria kurehe expenses ni ndarihite thitima mweri wa 3 ni getha citikagayanwo nyingi wambe witharire nyingi uingirie muhuko waku witahire mathiko magituika biashara na ni mathiko ma aciari magituika biashara ni kuri mundu urenda gwitahira ini ukoraga mundu ena ngari ya goro muno na ruru ni rugano rwa ma rwi hakuhi muno nani na ni twaru discuss na maimamu muthenya mwe na ngimwira kuri ugurukita ngenda unguhiririe mundu ena ngari ya goro muno no tondu muciari he handu eshia hega cia fulani ke handu na muciari ucio agayaga ciringi 200 no muciari ni akuire no ni getha ng'ania witu ndagathie kugaya enda kagere ari we ngahura ngari maguta ngekera betoro ya 2,000 ngagera ceki ya 200 nikiki ucio ti utonga mwatigairwo poverty no indo cia kuoneka ni nyingi Mwani ndo cia kuoneka na maitho ni nyingi ukoraga maritwa manene bare ya ng'ania maturitie maritwa manene na by the way nyumite family ni hano guo nie eturitie ritwa inene no wangone kuri kundu kwina mirimo ingi muno ya poverty in generations to come ni gugakora poverty mo nyingi muno kundu ku tondu ni ritwa inene na pride ithuĩ turi ang'ania njiguaga gukirwo guka witu heka ritwa etanaga ni etaga andu othe ngui ugakora mundu utamenyire muthuri ucio ndamui no ni oire kaundu kau ni etanaga ritwa riu tondu ni akorire ni aragwo guka wanyu etaga andu ngui nawe akioyo nduriku oyo ritwa riri no ndanahota kuruta wira uria muthuri ucio arutite agie kindu na nginya kiria giatigara ndanahota kuramata no ni gutuire maritwa manene ma the who's and who's no thiini wa kundu kuu ni poverty theri ni thina fiu ni thina mutheri ni kuri na kindu gitagwo scattered wealth tonga muhurunjukano wina project 10 wina nyumba uraka haha ugiaka nyumba haha ri ugetirwo ngari na ni ngari gikorogoco ukamba ukarugamia nyumba mbeca iria 2,200 ugwitagia nacio matirio ri ukera mafundi rucio matikanaroke ugathii ukagura ngari wagura na ndiri na wira raruta no na utongo ucio muharagano muhurunjiku nduri undu urikagiriria ukoraga andu mena projects nyingi muno unfinished itari ndikiriru and ni scattered wealth na ni mundu ucio ndangiaririka ena keya Juja kina mwaka unuthu ena keya Naikuru kina mahiga mwambiriirwo ni nyeki yatiganeirie ena ngari 4 no imwe tu no wengithie barabara tondu ici ingi nginya ni ani road bothe no thuri a ngari 4 magitwo na atumia ngari 4 magitwo ni kumira akena logbook ni kuri kindu kingi kiturithitie thina muingi muno especially gikuyu-ini gitu kindu kiretwo broken priesthood gikarehe poverty miaka ya tene na ndireciria no ukorwo wi wa miaka-ini iyo weri angikorwo urereirwo gicagi ndurereirwo tauni ri kahini karithagia thungura na thungura eno ri ni wakoraga athie cukuru ri mami ni aratwira baba ni aratwira mama ni aratwira mundu uria wi mucii wothe ni aratwira thungura eno kihi kiu kiendendia thungura ki haria uhii-ini munini gikiuga ni gukinya 6-7 ri na ndireciria undu ucio no ukorwo wahecemanirie naguo kiaguraga nguku niguo kana tiguo niguo mwanake ucio aria agatwikira mwanake
akiuga nĩ gũkinya form 4 agakorwo na ndegwa ategwa nĩ ũrona ũndũ ũcio na nĩ wakoraga angĩ akiuga nĩ kũrĩkĩrĩria cukuru ena ng'ombe akamaga no tũtwaranĩte mwanake ũcio arĩkia thukuru akanjĩrĩria gũthi kabarũa hau ũguo akarutĩrwo watho nĩ mama wangũ nĩ mwana wa single mother kana nĩ ithe o juma warĩhwo o mũico wa mweri warĩhwo ũkagũra mabati 5 ici ingĩ ũgũthi gwĩkora wothe ũreka nacio mbeca nĩ ciake no nĩ wakoraga nĩ arutĩrwo watho ũkagũra mabati 5 na ũkandehera na ndũĩ ena meciria manini mwana ũyũ ndarari ũhoro wa broken priesthood hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na priesthood yakoragwo ĩrũgamĩte wega mũno mwanake ũcio ena meciria manini no tondũ nĩ gwakoragwo athuri marũgamĩte wega rĩ priesthood nĩ yarũgamĩte wega hĩndĩ ĩyo rĩ ũthĩnjĩri warũgamĩte wega rĩ mwanake ũyũ nĩ ahotaga gwĩkĩrĩrwo watho o mũico wa mweri ũkagũra mabati 5 nake mũthuri ũyũ nĩ aroraga akona mwanake ũyũ nĩ agũra mabati 30 akamwĩta akamwĩra mũtĩ ũyũ akamũrutĩra mũtĩ nyina nake akaugĩra mabundi mwanake akerwo juma cigana ona kana mĩeri 2 ũrĩhe mbeca cia mabu tire mwanaka wahikanagia atakĩte ũmũthĩ ũyũ priesthood nĩ yakuire koraga mũndũ uma Nairobi akainũka gũkoma kwa nyina gĩtĩ-inĩ ndũgakorwo hana ũguo ndigagũtihie ngoro kana kiugo kĩa mbũri tondũ aciari arĩa marĩ kuo rĩ arĩa marũngaga rĩ arĩa monagia mwana kũramata rĩ nĩ mathirire ũmũthĩ ũyũ mama handũ ha ere mwanake gũra mabati 5 mwanake ũcio angĩthiĩ ũguo akore kũndũ kwĩna mwanake ũngĩ wĩna ithe wa kũmũrũnga nĩ amuonetie kũgũra gategwa rĩ nĩ amuonetie kũgũra kamori rĩ mwanake ainũke acarie mama we acarie ithe amwĩre kana baba mũkũrũ kana baba mũnini amwĩre ndenda ũnjarĩrie kagombe ka 5,000 of course that is no kwake kagombe ka 5,000 no nĩ ukuona mwanake ũcio rĩ angĩcemania na kũndũ kwĩna priesthood njega nĩ akũmwĩra atĩrĩrĩ ka 5,000 no kage no rehe 5,000 ngũigĩre ũcarie ingĩ 5 nguongerere 5 ũndũ ũcio nduonekaga mama akoragwo etereire mwanake akiuma akĩrĩwo juma maingĩre joint makundeire 5 ndio ndio tukagũre Kenya yes ũrĩa ũngĩ mwanake ũcio erwo athiĩ mama ngũrĩra baba ngũrĩra amũnengera ma egũthiĩ nginya kũburoka mwana ũcio broken priesthood ĩkagiria ũtonga ũhote gũflow handũ ha ũtonga gũflow rĩ gũkanjĩrĩria kũingĩra poverty ũgekora kĩo kĩingĩ mũno ũraruta wĩra mũingĩ mũno ũrutĩte no nĩ kũrĩ mũndũ mũgima ũrĩa ũbatiĩ kwĩhoka ndĩna wone generation in bloodline ni mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kwĩhoka rĩ nĩwe ũrakunanga ũrakuna magũrũ nĩ kũrĩ angĩ thĩinĩ wa family metagwo wealth gatekeepers akũhingĩrĩria ũtonga icio nĩ itonga iria cionaga ta ciatongire tene na niĩ personally as a person nĩ bara ndũĩte mũno ĩyo nĩ ndũĩte nayo mũno na ũngĩkorwo ũtekwenda kũmenwo nĩ family ĩyo ndũngĩrũa no niĩ nĩ ndũĩte wega biũ ĩyo nĩyo ĩrutaga wĩra atĩrĩrĩ nĩ gĩtonga gĩatongire tene na kĩoya ucukani thĩinĩ wa family nĩwe wathanaga athaga kumia baba nginya kanyau na ngũkũ nyũmba ĩyo mũndũ ũcio nĩwe ugaga rĩrĩa mũkũrĩa nĩ ugaga rĩrĩa mũkũnyua mĩcemanio yabangwo thĩinĩ wa mũciĩ nĩ ugaga mũthenya ũcio ndikuoneka ngoneka mũthenya fulani no mũndũ ũngĩ angiuga niĩ ngoneka mũthenya fulani rĩ ndangĩiguĩrwo tondũ ng'ania nĩ ahetũkirie ngurubu ĩyo nĩ ĩrĩa wahinga thukuru tondũ nĩ akũrĩhagĩra school fees na ngakenera thirikari mũno nĩ bursary kũgĩa tondũ nĩ yandeithĩrĩirie niĩ as a person kuma thĩinĩ wa mũri ũcio hĩndĩ ndathire ngĩingĩra thĩinĩ wa kĩrĩa wa thirikari ngĩheo bursary nĩ thirikari nĩ yandeithiri mũno niĩ kũrũa na mũri ũcio warĩhĩrwo school fees nĩ mwarĩ wa nyũkwa nĩ mũrũ wa nyũkwa nĩ mama guo tamu ĩmwe cukuru ĩkĩhingwo agakũhũrĩra thimũ aboi na ng'ania waku akĩhinga thukuru rĩ
umwire agoka ndonorio kiuria me as a parent ndinorio bangite atia yani etumaga mwathanirio hamwe na mwana waku mwana waku akarikia thukuru na menye ni urabatarania access ni nigetha mwana waku akinyerwo access yakwa ndirabatarania hingure murango so gwika atia ni urarikiria thukuru mama gwa roigire uthie tata gwa roigire uthie ugakora mwana onini ne wake wa miaka na ni ndi thina no ndu ucio wa ndua no ndungoragwo nguite at heart because at some point it happened in my life na ni ndahingira murango ucio na njira nene muno ni ararikirie thukuru we ni agoka mwana waku na mundu urathithia ma anjigue wega mwana waku ni atige kurikia form 4 umwire thio kamenya tata guo ni akumenya uria gwika nawe atia kai gwaku gutari gite gia gukomerwo gutire gite gia gukomerwo kwina kio mwana gathie agateithiriria unini-ne wake wa miaka hindi ria very energetic agathie guteithia mundu gwaka empire yake with less pay or no pay uria Jakubu ekirwo akinya kwa mama we Labani. The word is very clear ni Jakubu uri na muri wa Labani thoguo ri ajenjeirie mushara maita 10 mwana waku agathie agatigagwo nyumba erirwo athie ni egutwarwo college agathie agatigwo nyumba tigwa gitonga gutikire na gate man mwiritu waku ri oguo maitheri-ini na gate man ri akagia ihu ri ni ri andu ari itu merugoro uwaganite otanyina na agia thina munini mwana waku agacokio muci agacokio muci undu ucio ni ndawonire muno taru he case ndoraga ya my sister uria mukuru ni ngugweta on kamera iyo tondu ni nduraga ni ndi muira wa my sister kwa relatives ndi muira ni arerete ciana nyingi muno pio ekundu aretwa ikaraga kwangania hinga thukuru agathi kwangania hinga thukuru agathi kwangania na nie matumaya makwa ni maiguire tonua twa andu acio tukiuga ngania wa ngania ndari hakiri my sister ucio mukuru nie ne ndaiguire oguo system ino ungirega kumirorera wandu wari iriaga miaka yakwa yo nini ikamiria gathira na tondu mundu ni ndradepend nake ni ndirona ni arathie mwana wakwa karihero thukuru agokana gakua agokana ki ngona ta tirateithio muno ni system ino ri haria ikandikiria ri ikoerera mwana wakwa ni wangwanjiriria kwira mwana wakwa athie kwa mwana wakwa uria ndari akarikiririe ukombo uria ndatigarireirie tondu aria ono kwambatira mambatiraga tondu hinya waku wothe na ndukariganirwo utonga ni spiritual. In the book of Deuteronomy 8:18 yugaga God gives us the power to make wealth. Kuga atia utonga ni spiritual. Kuria Misiri kiria giatumite andu acio matonge muno ni undu wa gukorwo marahuthira thakame umenya andu acio Misiri matiariagwo ni tondu marahuthira thakame ya andu me covenant-ini na Ngai. Mwana waku nini ne wake tugithoma horo wa incest ni tuonire horo wa incest wa innocence na tukiona ate kuma Old Testament ginya New Testament magongona mothe marutikaga innocence-ini thakame ena uthingu ndindo wekairetu gako uthingu-ini wako kamwana gako uthingu-ini wako meciria-ini wana-ini wa meciria niguo gathie gakora mundu mugima na ni undu wa gwiciria ni kwa mama wanyu ni gwa tata wanyu ri ugitagira wira wake wega muno na hinya waku wothe wiheanite kwiheana ugaka empire ya mundu nawe nduri na mucara urariho utari gwaku ukagitira kundu ku utari gwaku ndireciria mundu no oige ndi mundu uria urerete ciana iria nemi muno wandu mona wakwa nginya nduka ndigwiciria aria atomwo ni mundu tondu ni ndahingira murango ucio na njira imwe nene muno na ni nditumaga mwana wene riria ndaria raizire undu ucio ni ndanageikara kwa relative mundu nginya kuria ni thina irio. Tell me why ugiririkana ni ndakwirire interview ya ira twekete ya rugano rwakwa kundu tweragwo ni muranunga ungikora ti ukinunga no thambirie mundu gikombe uremirwo ni gwethamba hote guthambia gikombe
no tondu kundu guko mundu ni arenda guko humiliate tondu ni kuna energy arenda go suck thiini waku umurutire wira na ni arenda nginya maithori maku nikio mundu eguko humiliate githemba kiu uririkane turi all breaking generational patterns turi o series ini icio tutire toroima na nikio nginya ndathie kuria na kuo ndahika pattern ino ni yanyu mathutha ndakinyio mucie ni muthuri atiga ahand over kwi mamu wao niwe queen nake wako niwe rokera rucini ukarime maisomo uthie gitiho karime kuo ugeke atia muthenya ugatinda watho-ini wa nyina muri akararai kugarura hwaini ungitigara ki ungitigara kindu njira ungitigara ki ungitigara kindu icio nacio ni aruta iria ciriaga utonga wa thakame njithi mundu munini nicio ici ciukaga cikanyita fangi mundu akona mwana waku ndura maranyitwo na group ici ciratireini andu maundu moru cinyitago nini-ini wa miaka na mundu waingira group-ini icio wanyua fangi muico ni poverty nema tondu haria ungiakire ni kuri kindu gia kunyitire migwate kuri kindu gia kunyitire migwate ingihinga murango ucio na njira nene muno ndireciria he mundu ngiuga ndirete ciana uru ruwa nyonania kumenya murango uria ndahingire tondu ndaiguire ni ndahuthikire muno nona kuhuthika ni ndahuthikire muno mwana wakwa ndari athie kwene ndirikanaga he mundu muthenya wa mithenya werite my son gekahi akimwira ke mbeca ici ungirire thigara ngitia my son mbeca icio kimwira coka nyumba reke ngire and that man asked me ati ugire ngimwira mwana wakwa ndatumagwo nduka ndatumagwo thigara kwanja thigara ndangigira kuguo reke ngire arini no mbeca njitirie ungikorwo urenda kurwa na family ingiarekire mwana wakwa ingire kombo-ini uriku uria nigetha break pattern ici ri no muhaka witikire kurwa nigetha wanjiririe guthondeka generation ingi njeru free itari captivity-ini iria ni kuri ingi muri-ini wa pride mbari itu etagwo ni ngukugweteire ithuĩ gwitũ tũtiĩragwo ithuĩ gwitũ tũtiĩkaga ĩyo nayo nĩ mũri ũkoragwo na hinya mũingĩ mũno ũkoraga andũ no marĩtwa manene matũirie no indo ciathirire tene no rĩtwa nĩ nene tondũ ũrĩa warĩ narĩo ũrĩa watigĩte legacy ĩyo nĩ athondekete rĩtwa rĩu no gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ atigire gutire kindu kingi atigire ona gutire kindu ngi admire thini wa mucio ucio ni kuri tongo ngi unyitagwo migwate ni riri ni kuremwo ni kwirigira kuremwo ni gwikirira thingo. Let me call them spiritual boundaries. Mutino uria munene muno wa ndua ungikunyita. And I think that one is the most dangerous. Ni mundu gukumenya amenye utongo uria Ngai ekirite thiini waku we uteyuwi. So ni gwati uria munene muno. Do you know ni kuri mundu ungikurora uguo akuhikie kana akuhikire tondu ni ataukwo ni grace ira thiini waku. We nduramenya we nduyuwi. Andũ nĩ arĩa mokaga gũsuck energy yaku. Ndũĩ nĩ kũrĩ mũndũ mũngĩnyitana nake ũthrive. Na nĩ kũrĩ mũndũ mũngĩnyitana nake ũthire. Mũtino ũrĩa mũnene mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agakũrora akũmenye ũtongo ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nawe as a person ndũĩyũĩ. Na nĩho haha ũtongo ũyũ ũninanagĩrwo thĩinĩ wa mũciĩ. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ warora kwa mwarĩ wa nyina na ona kĩrigithathi gĩake nĩkĩona kabere na ihenya amenye kwanjĩrĩria kũrũa na ũtongo ũyũ. Ekũingĩria kĩ? Division. Nĩgetha ũtongo ũyũ ndũkanjĩrĩrie flow. Ndũkoime first born ũburo ũguo wĩikũrũke. Akaingĩria ũndũ ũcio.
Tareke tuke uhoro-ini wa kuhika na kuhikania na grace iria ithiini waku. Ni kuri andu favored, ni kuri andu me favor, people who are favored. Andu me favor ukoraga ona aiga nona thutha wa matuka no ariendia muno. That person is favored. Kiria giothe ehutiriria agatherema no gutherema githeremaga. Mundu ucio aroaga gwitaukithio emenye etaukwo. Kindu giki o giki enakio no kio gituikaga thiini wa muturire wake. Ndu mundu uyu ena undu wa gwitikirika handu hothe. Ndu uyu guo no gwe kugia hiki ingi na boyfriend nyingi. Ni aragitikirika akiri na kindu kiraguciriria andu othe. So mundu uyu angiremwo ni kwikirira mihaka ri emenye ri amenye mundu wothe uroka hakuhi na ni ndi Victoria ri ndaroka ni kunyenda. Na ni wega nawe ukeyuragio guo mundu urenda kunguhiriria ri aranguhiriria niki ekiriona niki onete thiini wakwa arahandi value iriku thiini wakwa kana niki giki arenda guka kwinyitithania nakio atapu kiume thiini wakwa kiingire thiini wake. Na andu aria me favor ni mari thina umwe munene muno maga gwita ukwori ni matuikaga andu reckless. Tondu wonaga haria hothe wathie magiaga na kuona undu tari wa kawaida. Na nikio hindi ria urarera mwana waku wa ndwari ni urabatara kwanjiriria kurora undu ucio mwana waku na observe umenye niki thiini wake, umukurie na utonga ucio wi thiini wake. Wango ni ari favor umuonie kuirigira no tuthiete umuonie kuirigira umuonie guikara eiguite. Ungithoma thiini wi buku ria Genesis 49 no regerie kugutaukithia wega utonga wa bloodline. Tondu ciana iria Jakubu arathimire ri taumana ta Rubeni erirwo urukiraga rucini ukaria na hwaini ukanywa na uri ikaraga hugurire-ini wikeneire. Ni kuri utonga ungi ukoragwo andu ni a biashara. Mutumia ringi ahutia kindu uguo ri gigatherema. Ni ukoraga angi ni mercenaries ni gwaka gwi thiini wao. Ni aria nao mathiaga atua gwakithia mwako ni mundu uria weroragira tairo egikirwo guo akaona uria ekirwo gekahika miaka 10 no ekire mundu ucio thiini wa miri yakwao kwina mercenary. Ni group eho he mwanake wiho gekahi wakurire ngui magego nona ngui ikivucuca akamiroro guo niki niki akarora ngui uguo akona nganika kagui gaka ni karabucuca and that kaboy gagikura magego ngui magego na ngikarora kena kamundu gaka kena urithia wa nyamu ya cia thakame thiini wako. Thiini wa mundu uyu ni murithi wa nyamu cia thakame. Mundu ucio angita ukwo ri no na agure wi muciari umugurire kagombe kamwe atherema ni atherema. No toina andu mathurire guikara we akenete generation-ini yake ndari no tonga nginya thiini wake we muciari ndeyui so ndarahota nginya ni ndamenya ndi Victoria ndeta ukwori ni ngota ku observe mwana wakwa ni ngota ku observe mundu uri hakuhi nani na ni ngota kumutwara rugendo rwa self discovery emenye eta ukwo amenye ni utonga uriku wi thiini wake. Taru mutumia single ndimwiraga atiriri na ni kaundu atumia single mekaga maturaga mariraga ni ndatigirwo ciana ni ndekire atia ndirerithagio. Mutumia single ranyona muthenya wa muthiri ni atige kurira maithori macio ni acoke kuria ciarite ni athuthurie ni athigane amenye utonga wa bloodline iria ni uriku aje ikunacha thiini wa mwana wake. Undu ucio ni ndabiciririe muthenya wa mithenya ndakurire my daughter niwe thomithirie high school and I looked at the greatness of that girl. Mundu reingiria wabici na ngirora ithe na ngiona gutire mutimo ungiciara icungwa na ibabai itingiciara mbembe. Uguo ni kuga giki ki mwana-ini uyu ki mundu-ini uriku na ni ndathiganire wega biu utongore wi bloodline-ini iyo na ni ndaukithagia andu akwa ciana ciakwa ni citaukithagia. Ni wega kumenya nginya kuria uciarite na tiga kuona mauru thigane umenye atiriri kindu giki kundu guku niki kuri na tundu mwana we na thakame ya kundu kuria ri
nä kä å rona thä inä wake kä hanaine na å ndå å rä a. Tareka tå coke na thutha hanini harä a ngå kwä rä te å horo wa Grace, må ndå renyitithania nawe. Ndakwä ra må tino å rä a må nene må no nä må ndå angä nyitithania nawe adiscover kä rä a gä thä inä waku na ndå remenya. Nä haha å koraga må ndå atå raga nawe no we nä we å tå raga å rutaga wä ra. Na nä gå cemanie na må ndå å ngä na one kä rä a gä thä inä waku no akå rå gamage haha agå teithie kå rå gama wango må ingä ra kä hiko-inä na må tonge må no na må gä indo nyingä and you create empires. Nä kå rä atumia nyonaga gå kå mä tandao-inä ndikå magweta na atumia acio nä atumia maragia må no no nä wonaga athuri me mbica-inä very silent, and those people, those couples have created empires. Ona wonaga taru hari ungi ndireroreire na rwimbo na radio ni kuina arainaga na arainagira muthuri na muthuri ucio no kumwirorera akirite ndaranegena. By the way, athuri acio matikoragwo mari ndeze njuramenya ndirari horo wa andu ariku. Athuri acio matikoragwo mari aria no ndari ahura mutumia uyu ati wina kanua ndaroiga wina kiherehere inyo murauga mundu ucio nikekete ni ko discover adiscoverite utongo uria wi thiini wa mutumia uyu akaga kumulimit na magaka empire nake. Ta njiriri kuroraga athuri acio wonaga ni ta mutumia mbere muthuri haha ikinya rimwe thutha nuri kuonania atia support, I got your back. Support iri na mundu uriku rugitinde guku mukiuga ni mathukumaga ni irumine ati ni gutwarana mwatwarania rugendo na mundu ukimenya potential ya thiini wake ugithura kwaga kumulimit ugithura kwaga kumwananga ugisupport mundu ucio mugitonga mukiumira mukirugama we kwa rucini kwa muthenya umwe mundu ucio akoragwo arite cigo 200,000 we uri haha ukirite no tumukanio gaka niko karaka empire ri wakahingiriria niki wakera kena kiherehere niki tondu hari umwe nginya agithia gatari kuruga athia kuruga kwa muthemba na muthuri wake wonaga nginya ni akinya handu ni amwirorera and that man is not speaking no mwina guku mukiuga mutumia uyu ni anegenagira muthuri uyu ni athe ni ikarirwo tindai na muhahi mundu ucio ni kurora arorire kiria enakio akivario akiona kiria Ngai amurehera uria gikia bata agithura kindu giki ndigukihingiriria agigitungata agigisupport ungimaka muno ukorete meciria ona mari ma muthuri agisupport mutumia hanini no turuna kugutherema gwi mutumia ri nyiranyita mutumia waku ukiona ukimurora ukirora ukiona mundu uyu ni ari biashara thiini wake ukimwa ciringi 10,000 10,000 ciari ciaku na kumurora wa murorire ketiga guikara nyumba ukimwa ciringi 10,000 akingira gikomba kianjiriria kwendia nguo nduramugiria kuuria nduramugiria kuinuka utuku muthenya wa mithenya agitumura mbiru no 10,000 no ciari ciaku agitumura mbiru muthenya wa mithenya akihingura gatuka-ini kau wathiĩ-rĩ wakora ena male customer ona maikarĩte thĩ-rĩ ndũramwĩra nĩ ũmaraya arahũra ona nginya magĩthaka nake ndũrĩ na thĩna noguo mũndũ ũyũ nĩ ũmwĩhokete mũndũ ũyũ nĩ ũramenya biacara-inĩ nĩ ũramenya mũndũ ũyũ-rĩ nĩ arabatara nginya male clients ndũramũhũra ndũramwĩka atĩa mũthenya wa mĩthenya akĩingĩra ndege agĩthiĩ China ti mũtumia waku tiwe kĩambĩrĩria kĩa ũtonga ũcio ona rĩrĩ rĩngĩ ũgakora nĩ mwanjia kũruta wĩra nake nĩ wega mũno mũndũ emenyerere ndũkanekore moko-inĩ ma mũndũ warora kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku atua itua wagĩkinya rira akĩonoha ndũni ndĩgĩũkaga kamera-inĩ agatuĩka arenda kũndiru na ũthiũ arenda kũndiru na ũthiũ ati riu arenda kunguthaga ruhi nigetha ruthukie uthiu. Of course ndingĩũkaga kamera-inĩ ndĩna mastika uthiu koguo mũndũ ũcio riu angĩndiru na physical appearance yakwa mũndũ ũcio nĩ anina mũndũ ũcio ingĩtuaga kwaria harĩa ndatua kwaria kwa ndũrĩ ndũngĩ no mũhaĩ waragĩria andũ no ngĩyona ũngĩkatia
of course ni weaknesses ciakwa kiate ndire ndinacio mundu ya umenya niwe ungikorwo anjui muno ni weaknesses ciakwa ni agitwe riu andua gukunina studio no ni ngonyonaga ni uriaga show nyingi muno taru turi nawe studio ini no mutumia waku ni atue atumia cio koragwo nao studio yo ona kou ona ni ukomaga nao kou studio ini ona ke agatuika ugioka studio mwinake haha tajira kana channel yaku ni gukura ngigikora kiria mwanyitana nakio gigatuika gia gukunyarira na andu aingi mathirire hau ni kuri mundu wahikire akiriganwo ni purpose yake kiria gatumite Ngai amombe akimikomia ni njarite na atumia aingi muno no kaigua mundu ucio miaka-ini yake yothe ateithiriirie muthuri kurugama ti marugame ti kuyaka tureyaka ni gwaka muthuri mahinda magicoka magikinya muthuri ucio akirugama akiriganirwo niwe atumia acio nginya muthenya wa umuthi maturaga mariraga hari ndirerire atiriri aranjira atiriri na haha na ndire ndiragwa na ndire odikoni no ni ngwenda kwira atungatiri ndi umwe ni tutige kuonagia atumia guikaraga hindi ciothe akihoera mundu acenjie ni twire mundu atiriri ira Ngai akuonie purpose yaku we as an individual todo tutiokire thino as much as God ari na bata na family unit family unit na Ngai niwe establish the family unit kihiko Ngai wa establish it but in the 5 arms in the book of Genesis 1:28 Ngai amanyitithania mareri amerire muciare muthege muihorie thi mumethe na mumitorie muthege ni kuga wealth is part of ya family unit mundu rage kuhingiriria guthegea ri na gukinya purpose ine yaku ri ucio ti mubango wa Ngai ucio ti mubango wa Ngai ithuĩ ta kanitha nĩ tũtige kuonagia atumia atĩ ũrabatara kũiga kĩhiko we mũhinyĩrĩrie na kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩa wĩini gĩtikũruta wĩra ũcio ti mũbango wa Ngai Genesis 1:28 Ngai ndahana ũguo amarathimire kĩmera maciare mathegee maihũrie thĩ mamĩtorie na mamĩathe na mamĩtorie wagĩcoka wanjĩrĩria kuonia mũndũ tũra kĩhiko-inĩ ũtarĩ na purpose nĩkĩ naguo kĩrĩa kĩngĩ gĩatũmĩte Ngai akũmbe ukahingia ri akwa amwe mehiko-inĩ toguo urauga nĩ aini no njata yao nĩ yahoririo ũcio nĩ ũtonga ĩno nĩ gatekeeper ya ũtonga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mũtũrĩte nake haha nĩ ahingĩrĩirie wĩini ũcio aini rĩ mathiĩ kũina rĩ nĩ marorũra Victoria haha rĩ nĩ arĩcemania na Wandua nĩ kamwana kanini ndetwo kũrĩa ndetwo studio fulani ndetwo rĩ kana radio station fulani rĩ apparently ne guthi gucemania na arume mena ngari ndungu na riu ndukwenda nge na exposure ya gucemania na ndathie njetwo na Ikuru thie seminar na Ikuru ri ne guthi kuraririra kou na ningukoma ya BNB ngatuika kiria Ngai endaga ri ono ki haha Ngai oiga tuthegeri tugathegea atia na tunyitithania tuciare tuthegee tuihurie thi tumiathe na tumitorie tugatoria thina ri na we party gutoria thina ni party imwe ya the 5 arms iria Ngai ane the 5 arms of blessings iria Ngai ane in the book of Genesis 1:28 it is part of it hindi wagia na mundu ukuhingiriirie utonga ri ugatonga ri hindi wagia na muciari uratua uyu ni wafatie gutonga uyu ndafatie gutonga do you know we having those parents ati we thini wa mucie kwanyu nginya nyau ikigia ndwara nene nona nyau ina ndwara nene nirabatara nail cutter ya kurenga niwe huragirwo thimu nguruwe ya ciara niwe huragirwo thimu tume nail cutter ndagitari ni aroka kurenga nguruwe magekoi tumambie cia nail cutter no ni kuri mundu ungi muciari atoragia kiuria aciari magayanirie ciana ni kuri wa kuria ni kuri wa kurehe ni kuri wa kuria ni kuri wa kurehe we angĩkorwo we wa kurehe ri tanjĩrĩria kwĩyũria atĩrĩrĩ ũgakinyanĩra ũrĩa Ngai endaga rĩ ũgakinyanĩra rĩ gĩkĩ gĩatũma wanjĩrĩrie kũhana ta wahingĩrĩrio haha
ati we nĩ kũrĩ ũndũ ũtangĩkinya, nĩ kũndũ ũtangĩka nĩ ũndũ wa mũciari, na nĩ ũkinyirie mĩaka na nĩ ũkũrire. No mũciari ũyũ nake rĩ nĩ atuĩka gatekeeper, ũgakĩrũa na thĩna rĩ, mũri wa thĩna rĩ ũkoima thĩinĩ waguo rĩ atire tanjĩra ũkoima thĩinĩ waguo rĩ. Yani nĩ topic njarie mũno, topic ya ũtonga nĩ topic njarie mũno, na nĩ andũ aingĩ mũno me thĩna-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ because gũtirĩ andũ Ngai ombire poverty. Gũtirĩ. Poverty yaingĩrĩire in the book of Genesis 3 hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na the fall of man. Otherwise Ngai ombire andũ maikarage maica mega. Na nĩkĩo nginya mũgũnda wa Edeni nĩ kwarĩ na indo ciothe. Poverty yokire nĩ ũndũ wa the fall of man. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nake mũndũ ũgũthũire rĩ endaga ũrĩo nĩ thĩna. Tondũ thĩna nĩ itharaita rĩa ngoma. Andũ nao makĩrũa na thĩna. Ũgakora mũndũ gũtirĩ ũndũ ataneka. No thĩna ararũa naguo wa kwao nĩ athiĩ nĩ endia. Mĩaka-inĩ ĩyo nini mũndũ ũcio nĩ kwĩendia eyendagia. Mĩaka ĩgakinya 45, mĩaka ĩgakinya 50, andũ a mĩaka-inĩ yakwa. Ũgakora mũndũ ndarĩ mũciĩ wake. Ndarĩ na mũciĩ. Ciana nĩ igimarire. Ndũrĩ ũratuĩka stable. Na ndirarĩ ũhoro wa gũtuĩka stable financially. Nĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa gũtuĩka stable emotionally and psychologically. Atĩ mwana wakwa nĩ ekũinũka ena issue enayo, akore mũndũ stable emotionally, ndemũthikĩrĩrie, akore mũciĩ wĩna ũrugarĩ. No ũrakora mũndũ wanyitirwo mĩgwate nĩ lifestyle mĩaka-inĩ ya ũnini, ũkũrũ-inĩ rĩu mĩaka-inĩ 50, mũndũ ũcio ahangaikĩte. Nĩ kũrĩ angĩ makirire magĩciria mwĩrĩ wake is the price. Ndakĩgĩire nda ithatũ ta ici cia Victoria, no ũngĩenda kũmwĩrorera na nda ithatũ na mwĩrĩ waku nĩguo the price. Ũgakora desperation kĩngĩ kĩanjĩrĩria kũgũtha mũndũ, na hĩndĩ ĩyo mĩaka nĩ thire. Na nĩ nyonaga thĩno nĩ nyonaga rĩngĩ tũtuĩkaga unfair, tondũ thĩno nĩ ĩrĩ kaũndũ keho ĩcokanagĩrĩria mũtũrĩre wa mũndũ, ĩgagwĩkĩra haha gakirathi-inĩ gaka, ĩgwathage wĩ hau thĩinĩ. Yani kaũndũ keho ĩrakũhambo we ndĩregũmĩra, no nĩ gũtuire buri o ũguo we ndũrĩ ũndũ ũngĩ no kũburera. No kũburera nĩ kũremwo nĩ kwĩkĩrĩra mĩhaka. Ti kĩrĩa gĩothe wĩna favor, nake mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe rĩ nĩona kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku na nĩoka nĩanjĩrĩria. Nĩramenya nĩ kũrĩ andũ metagwo Mr and Mrs Ideas. Andũ matirĩ ũndũ ũngĩ, nĩo me idea nyingĩ mũno. Ndakona mbeca ahĩtaga na ngui ciene ndarĩ idea ũcio nake ndarĩ ũndũ ũngĩ nĩ ideas. Na wereke ngwĩre, nona andũ arĩa makoragwo na marori ma exhauster mathia makĩrutaga cioro, ndũĩ nĩkĩ areka? Nĩ mũtumia zingo mathaa arenderia idea. We nĩ idea nayo no nginya nyũmba ndarĩ. Nginya nyũmba ndarĩ. Agĩkwenderia andũ idea na guoya. Agĩkwenderia idea na akwenderia guoya. Ndakwĩra Ngai andũ acio mathũkũmaga mũno. Ũgũkĩiga ngiri ciaku 30. Ũgakĩmũria na rori ĩyo nĩ mbeca cigana, exhauster ima mbia cigana. Tũgũthiĩ tũgũre kĩrori, tũthiĩ tũgũre nyamũ ĩno ya na thutha ya kũndiriru, tũgũthiĩ twĩke atĩa. Na no niĩ andũ he kabengi kangĩ he ngiri 100, ndĩna gacako ngĩoya ngiri 100. Nawe mũtumia rorimũ waku kana wĩ mũndũrũme rorimũ waku ũkamwĩra niĩ yakwa no ĩne mita tũtikĩgũre. Ndũĩ nginya mũnyitithanirio nĩ wendo, kagũra na kandĩkwo. Mũno wanjĩrĩria thĩna hau. No wanjĩrĩria wĩra wake. Number 1 wĩra ũrĩa mũnene mũno ona ti wa kũrĩha rũni, tondũ rũni ũgatigwo kĩrĩha wĩ wika. At the end of the day rũni ũgatigwo kĩrĩha wĩ wika. Wĩra ũrĩa mũritũ mũno kũruta nĩ wa kũmũhĩta. Ĩni egwĩcaria mama ĩho nĩ nene rĩu tani ĩrĩiganagĩra kĩrori-inĩ gĩkĩ ha mbere nginya gĩikarĩra kĩrori kĩu arĩambaga gũka kũmĩhũra njekina. Kũmĩtindĩka nĩgetha
Wĩtĩkĩka nĩgetha ikinya harĩa igũrũ. Ĩtondũ ngari to cia gũikarĩrwo nĩ andũ anini, wĩrabatara heavy duty. Heavy duty high maintenance. Wĩra ũrĩa ũkũruta mũnene mũno, nĩwakorwo na heavy duty icio, na kũmũhĩta ũkĩrĩhaga rũni. Tondũ mũndũ ũyũ, we nĩ Mr. Idea, nĩ Mrs. Idea. Ndarĩ ũndũ ũngĩ, nĩ andũ arĩa matũũraga makwendagĩria idea, ona nĩ kũrĩ na atumia acio. By the way, nĩ kũrĩ nginya gatekeepers a ũtonga thĩinĩ wa matũũra. Nĩo mamenyaga mũtumia ũrĩa ũratonga, hakagĩa mũndũ weyumĩria atuĩke ndereba. Nĩo mamenyaga mũndũrũme ũrĩa ũrendia mũgũnda, agatũmĩrwo mũhiki. We ũgatũmĩra mũrataguo mũhiki, mwĩrutaga wĩra na mũhiki ũcio, mũrĩe mbeca. Nĩ mũndũ ũmwe watũma mũhiki. Nĩo mamenyaga ngari ya Wandua nĩ ya rũni, aruete bengi na, ena mũndũ stationed bengi thĩiniĩ, nĩwe ũmenyaga ngari ĩrĩa ĩrorete gũtahwo, agacaria ngari ya ng'ania ĩgatahĩrwo. We ndũrĩ mũndũ ũrĩa ũrera, no nĩ aramenya. Icio nĩcio gatekeeper cia ũtonga thĩinĩ wa matũũra. Na tondũ kuona mathĩna maya mothe mokire, na nginya ngoma ciahoirwo, citiohagwo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ ũtonga ũgĩethwo. Nĩ haha ũkoraga thĩinĩ wa handũ ũgakora ga street fulani, itingĩta ithatũ cia thitima rĩ, ciĩna ka poster, daktari wa biashara, ukamenya biashara ĩrĩa hau yahũrwo na witchcraft. Daktari wa mapenzi, ukamenya hau hena nginya immorality. Daktari wa kesi za shamba, ukamenya hau kwena nginya operation ya inheritance ya mĩgũnda. Ũtonga gũtirĩ ũndũ andũ matekaga nĩgetha mawone. Nĩguo. Yes, guoya wa kwaria rĩ, nĩ ũcũngagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ generational wealth. Ta phrase kĩũria kĩu gĩaku wegega. Guoya wa kwaria rĩ, tarĩ nĩ ũkugĩte atĩrĩrĩ, mũhiano ũrĩa ũkũheanaga rĩ, atĩ kwĩna mũndũ ũkoragwo nĩwe kĩongo, nĩwe koigi ũterwo. Wakora rĩrĩ, ũyũ ũrahinyĩrĩrio toguo kũheana mũhiano waku, we ndũraria, we nĩikarĩte harĩa we ũhinyagĩrĩrio. Guoya wa kwaria rĩ, nĩũtũmaga ndũĩ nĩ wambire wakirio, ũrakirio nĩ mbeca, mũndũ akirio ainũkagĩria mũkũrũ wanyu indo. Nona rĩu guoya ũcio wa kwaria nĩũtũmaga mũndũ ahinyĩrĩrio, na nĩũtũmaga ũtuĩke ngĩa. Angĩkorwo mwana waku etwo ndũkwaria rĩ, koguo no thiĩ, tata nĩaroigire, mama nĩaroigire. Tarĩu he hĩndĩ ndarĩ kũndũ, and I was a very young girl. I think I was in class 7 or class 8. Na kũndũ gũkũ ndarĩ rĩ, kwarĩ kwa relative. And I remember that particular day, mami nĩokire. Na nĩndirikanaga nginya kĩondo kĩrĩa okire na kĩo, nĩ kĩarĩ na mboga, nĩ kĩarĩ na karati. But apparently tondũ kĩondo gĩkĩ kĩna gĩko rĩ, kĩna gĩko. No nĩ gĩkuĩte mboga na karati na nĩ mũrĩ ciria, no kĩondo kĩna gĩko. Na kiumĩte Gĩthũngũri gĩgakinya Nairobi, na ndikuona na mũndũ ũtangĩkua kĩondo kĩna gĩko Nairobi. Kĩondo kĩu gĩoka kĩigirwo harĩa mũrango-inĩ, wonorio indo, gĩcoke kĩoyo kĩrutwarwo balcony. Na ndinakiuga nĩ ũru no gũkorwo kĩarĩ na gĩko hihi gĩtangĩaikarire nyũmba. Na nĩndirikanaga mami nĩerirwo atĩrĩrĩ nĩ ũcio ndarĩ gwake, atĩ mami witũ etagwo Wanjikũ. Wanjikũ witũ, Wambũi aremete nginya mũiko nĩ njoete, nĩ hiũrĩtie nginya mũiko. Nĩ ndĩyũragia kĩrĩa gĩatũmire mami andige nyũmba ĩyo. Niĩ ũnjĩre mwana wakwa nĩ ũhũrĩte na ngũtigĩre. Tareke ndiga gũkĩria hau. Nĩ ndĩyũragia mami andigire nyũmba ĩyo nĩkĩ? Kirie. Nĩ arĩ mwenderie guoya nĩ andũ aya mena indo. Nĩ arĩ mũkiria wa ndua na njĩra nene mũno. Arĩ mwenderi guoya ndaragia. Athanagĩrio hamwe na ithuĩ. Nĩ ndakũrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndaiguire handũ, nĩ ndĩrarikanire handũ anjĩrire hĩndĩ ndaragia ũhoro wa patterns, wa rejection. Nĩ ndakwĩrire, nĩ ndaiguire handũ mami anjĩrire, atwĩrire twarĩ na ũngĩ twarĩ nake, atĩ mũtireke tũrĩme nĩgetha twĩonere wĩikaro. Kĩu nĩ kiugo gĩa gũkuonia mũndũ ũyũ ũrĩa ahinyĩrĩirio. Nĩũrakĩrwo geciria kuma system ĩyo rĩu niĩ angĩkorwo mami ahihinyĩtwo nginya hau, rĩu ndĩrenda woe niĩ kuma system-inĩ ĩyo, ũgwĩciria njaragia na relatives aigana, very few. Anini. Ona no ũkorwo manyonaga mĩtandao-inĩ makarigwo ũyũ athikagĩrĩrio nũ. Tondũ ndingĩtĩkĩra harĩa ndagereire. Kũrĩa ndahikĩte rĩ, niĩ ndimenyaga mũciĩ ũcio na indo thĩna waguo warĩ ũrĩkũ.
na mutumia wanahika kuu tondu twakihikaga turi aingi taria a Mario wimbo Ndemethio igite ainite nguriganirira ta Mario Ndemethio ndirenda muka mangiuka maiyure gwitu mami andike mathai arithagia riu kuu no kugie ruri ona ruru wa mathai aria twanathie kuu ndimenyaga muci ucio na thina wa indo wari uriku to nie ndie ndona muci wako na indo nyingi ciina giko to ucio citiathiraga na ngithambia indo icio riko riu ni ndoigaga mwana wakwa my daughter ndakainamirira ri riko athambia indo akona hindi ya nenehire ge kairitu kanene atiri gacithambia ona hindi akanenehire kuu ge kairitu atiri gacithambia na ngwiciria ona hindi athire kuo akirwa cithambi to ni njigua hindi athirite kuo gucera akirwa cithambie njiguaga ta baba wao aririo horo ucio akiuga ndakanathambio ringi tondu ni ndamwira horo wa indo icio system ingikorwa nacio ni ukorwa bara nene muno na ni ukuhitania na andu aingi muno reke ngwire kiria gitumite turemwo ni kuma magongona-ini ma micii mani kurega kwenda kurwa na family na hindi uroiga cari ndona ruma mundu hindi uroiga ca ndona ruma mundu na hindi uroiga ca ni kwigitira uregitira andu aingi matihotaga kwigitira kuu andu aingi matihotaga kugitira ciana ciao ndirikanaga muthenya ucio ngenda kuharukia kiratu nie giakwa thaa ici ona ndiri muhonoku uguo mundu anjire ati mwana wakwa gwake akimurugira akimuhurira nguo hindi yo ri ndi mwana wa 7 no ni kuri muiritu urikitie cukuru muci ucio kana wi high school hindi ndathiaga kuni kwari muiritu wari high school we ndathia bafu kuhura nguo nie ndi bafu ngihura nguo hindi ni kuri kairitu kangi turi a miaka imwe na nginya waikarira dining table ri oguo ri ukerwo nginya ndui kuhuthira dining table kiraga ngeyuria mami andigire nyumba iyo niki muthenya ucio kwenderia uguo no riu thaa ici tondu ni ngimarite ni ngamenya ari mukirie ndangiahotire kundwirira na kwenderia guoya ni andu aya mena indo by the way mami witu athanagirio hamwe na ciana ciake ni ndanona instances nyingi muno ni mundu akanjoya ngathie tukanjiriria gwika kaundu fulani nake no hindi tukahitania ri niguo akera mami hari mwe ndendire ndi mugima ndwara borithi kana igoti but tukianjiriria undu uyu nawe ri my mother was not involved atwika involved ni kitone twahitania tigai kwaka mutumia ugiko ni hakirwo giko kingi muno ni atige kuhakwo kingi riu ni ndi mugima na ukikanjoya na wage kumumenyithia ri ni tondu ndwamuonete ona riu tiga kumuona mbara ingi wanjiriria ni ukurwa na family muno no andu ingi na ndiricokera guguo maita maingi muno turaikara ukombo-ini wa magongona ma family ni kuremwo ni kwaga kwenda kumenwo ni family ati nyora maka muno tari ngurite muci andu maikaraga mwaka umwe matikwaraniria mwaka ona eri ona tatu mutianagiria riu ni ngungirira riu andu anyona ta ingi maka na ndakorire ngikora mami ndaragirie ni mamu wao miaka 2 miaka 3 miaka 5 ni mwenyewe ngikora ndingira pattern iyo ni ndana kingira pattern iyo ngaikara mwaka itakuria mami wi mwega riu ni thaa ici ati riu nyanjiririe kumaka ati riu heta to taranjariria he brother taranjariria heci uri kuona ndakorire uguo ndakorire uguo tiga gwitigira aca ngathandira na undu uyu urakurika ati urakugia ni tutige gutigira ciana citu unfinished business ni twetikire kurwa bara ya generation yaku Hezekia rero ni Isaia ciana ici ciaku tondu ongerwo miaka 15 ahingurire the Babylonians murango arero ni akerwo ni Isaia nona murango ucio wahingura wamoni indo ciothe nginya cio indo icio ciothe wamonia na ihe ciaku ciothe ni igatahuithie Babyloni aingi aitu muthenya wa muthi twi Babyloni turageria kwiruta kuo tutirahota kuma tukiruta ugathie apparently gucaria anja kundu kuingi uwe tucumbe-ini ugathie kanengerwo maguta ugathie kanengerwo gatambaya tagakaruta gia kiriaga urungi agathie kanengerwo kihato urungi agathie kerwo ikona tukigeria kwiruta Babyloni no mundu ure watigire aguikia Babyloni ni mundu wathurire guikara generation-ini yake wega muno
niĩ na matua makwa as an individual niĩ ndwaga mbara ya generation yakwa ya na hau mbere ndirwaga niĩ ngũrũa ya generation yakwa ndinie mĩri ndinie biũ nigetha ruo-inĩ rũrĩa ndanaingĩra rĩ ciana ciakwa citikanaingĩre ndiĩtĩkanĩtie na ndinera mũndũ ageke ũguo icio nĩ ciakwa nĩ harĩa Paũlũ andĩkaga Paũlũ mabuku marĩa andĩkĩte rĩ he andũ akinyaga akoiga atĩrĩrĩ na nĩ niĩ Paũlũ ndoiga ndiguũrĩirio na ti Ngai wanjĩra rĩu haha nĩ Victoria ũraria ta mũndũ nĩ harĩ ũndũ itekaga niĩ ndirutaga mbeca ndingĩruta mbeca cia mĩgũnda gũcirĩra macira ma mĩgũnda matigĩtwo nĩ a macũcũ na maguka icio niĩ hakwa ndirutaga na macira macio gwitũ nĩ makoragwo kuo ndirutaga na nĩ ngoragwo na mũrũgamo ũmwe indo icio cingĩkoneka ndikanaheo cikare njokanĩrie ngiri kwĩ mĩgũnda ĩkoragwo kũndũ mahiga-inĩ yumaga 70,000 no mĩaka ĩngĩ 15 ĩroka mwana wakwa angĩkabatario nĩ mirioni ĩmwe agathiĩ kamũgũnda-inĩ kau ndagũrire na 70,000 iria ingĩacirĩte nacio endie because it's all about tomorrow, it's not about today. Na tondũ acio mathurire gũikara ũmũthĩ niĩ ngathura kwa gũikara ũmũthĩ ngathura gwĩka mathabu ma ũmũthĩ na ma rũciũ ngiri icio 70 ngũcokanĩrĩrio ndute 500 ngĩ arrangement na mũndũ kũnyenderi kana kũndũ mahiga igũrũ mũthenya wa mĩthenya nĩ gũgakũra ona ũngĩkĩigua nĩ kũima maguta mwana wako thutha wa mĩaka 10 abatario nĩ mirioni athiĩ harĩa ndaigĩte mũthithũ agũrire ngiri 70 in 15 years to come endie mirioni yake roimwo nĩ thĩna ũcio nĩguo tonga tũrĩ o hau rĩ hena andũ igua makiuga atĩrĩrĩ hau tũguaga ũhoro wa kwenderio guoya atĩ warega kũnjĩkĩra ona rĩ na niĩ ciana ciaku rĩ ndigũcithomithia ndigũciĩka ona yani nĩ andũ arĩa matũraga mendagĩria andũ guoya tondũ me harĩa igũrũ no nginya mona ndiũka mona nĩ favor maragwĩkĩra rĩu nĩ ngĩokora nginya ta aciari rĩ marakorwo makĩaranĩrio ũũru rĩrĩa topic ĩno rĩ twanjĩrĩirie na mathiko na tuna legacy nĩ kĩrĩa watiga kĩũria kĩu ngũgũcokeria na mathiko nĩ wega gũikara ũgathiĩ mathiko-inĩ ũkerorera ũkona wathika mũndũ mũikia tĩri wa mũico na watiga ũkiuma mbĩrĩra-inĩ ũgĩkinya mũciĩ ũgakinya wĩ mũhũtu mũndũ ũcio angĩũkĩra rũcinĩ ruo mũthĩ ũcio ũkũrĩhagĩra thukuru rĩ akwĩra ndikũrĩha rĩ gĩthomo kĩa mwana waku kĩngĩkinya hau rũcinĩ ruo mũthĩ rũngĩkĩa rĩ ũrakũrĩhagĩra nyũmba akwĩra ndekũrĩha rĩ ũngĩkinya gũikara nyũmba kana wĩke ũndũ ũngĩ nĩ wega kwĩruta gũthikaga maũndũ marĩa marakũgia mathiko mathio mathikanagwo nĩgetha twĩkĩre gaturumo ka mũtũrĩre wa mũndũ ũcio tũtikawona rĩngĩ nĩ wega gũikaraga kĩrĩa kĩrakũnyarira ũgagĩthika no ũgagĩthika no meciria-inĩ maku mũtũrĩre-inĩ waku ũgathika na ũgekĩra mahũa na mũtharaba no kũiga rest in peace nĩ gwĩhonokia kuma kũrĩ ruo tondũ mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ kĩndũ ũngĩcokera kuo kwĩ mũndũ ona ũngĩtua kũrarĩra ũthiĩ mbĩrĩra-inĩ ya mũciari waku ũkarĩre ndũngiuma ho wĩ mũhũnu ũkuma ho na ruo na maithori na ng'aragu koguo ũcio ũrakwenderia guoya rĩ ũngĩtĩkĩra kũmũthika mũtũrĩre-inĩ waku ĩrĩ ndũkamũririkana ũguo nĩguo ingĩcokia kĩũria kĩu thika maũndũ macio mothe hau ũrenderio guoya rĩ ũrerwo mwana ndekũrĩhĩrwo thukuru nĩ waremwo nĩ kũmũrĩhĩra boarding ta mũtware ndĩ cukuru ĩyo ĩ hau ningĩ ona thirikari nĩ yekire wega mũno basarĩ ta maka cikuo basarĩ cikuo niĩ thomithĩtie na basarĩ ndakwĩraga famĩlĩ kena rĩtwa karĩa njiarĩtwo nĩ marĩtwa marĩa wĩiguaga manene no poverty rĩ poverty nĩ nyingĩ mũno ndũkĩre wĩingĩre ũkore MP wa kwanyu ndwarie nake gũgĩkoragwo nginya na makanitha mathomithagia ciana
in fact ndo ihoke Ngai utige thina na no ekurehe njira angĩkorwo nĩ ciakwa ciathomire nĩguo ĩni ndiũĩ kana wĩna ciugo ciaku cia mũthia kwĩ mũroreri. Ciugo ciakwa cia mũthia nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ Ngai nĩ ahotithagia maũndũ mothe. Ũndũ ũrĩa wa goro mũno ũngĩĩkĩra rĩ, we mwene we ũngĩĩkĩra nĩ gũthiĩ rũgendo rwa self discovery, udiscover ũtonga ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kairĩtu kanini rĩ, kĩndũ kĩrĩa kanahũrwo mũno thĩinĩ wakwa rĩ nĩ kanua. Wambũi nĩ arĩ mũhahe, Wambũi nĩ ekaga, Wambũi nĩ aragia mũno, ũmũthĩ ũndĩagĩra kanua. Koguo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo kĩhũragwo. In fact ithe ndĩkoragwo na bata na mwĩrĩ ũyũ igũrũ wake, na nĩ ũgabutha. The enemy akoragwo ena bata na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩgetha agĩkirie kĩage kũruta wĩra. Ta cokie meciria maku kũrĩ atumia acio ngũkwĩraga acio makorwo nĩ wonaga nginya mũndũ eka kaũndũ very funny na mũthuri arĩ ho na mũthuri ndarĩ na thĩna. Mũtumia ũcio angĩkirio rĩ, ona mĩtandao ĩgũkũmenya ĩna ng'ania akirĩte nĩkĩ. Ng'ania ena thĩna ũrĩkũ. Gũkira tu gwake nĩ gũkuga discover kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. The moment wandua wa discover ũtonga ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, nĩkĩ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, ũcoke ũhote gũkĩirigĩra, you'll be good to go. Yes. Yes. Na udiscover ona kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mwana waku. Ũmũrere, ũmũnache, ũmũmenyithie we nĩ ũrĩ favor. Mũndũ wĩ favor nĩ attractaga nginya thũ, tondũ mũndũ wothe arenda kwĩrehe na kũrĩ we. Favor nĩ nyitanaga na dominion. We nĩ ũrĩ favor na wathiĩ handũ nĩ dominateaga. By the way, nĩ kũrĩ mũndũ wĩ dominion. Waingĩra handũ ũguo ũkona nĩ wa dominate. Nĩ tarĩ we watuĩka kusema. Ũrathire ira, ũmũthĩ nĩ wagĩa promotion, okay, we wĩna favor, wĩna gwĩtĩkĩrĩka na wĩna kũdominate maũndũ macio mothe. No o ũguo customer wothe araingĩra nĩ we arenda ũmwenderie, mũndũ arenda gũka channel-inĩ yaku, mũndũ oka harĩ we nĩ araigua free. Ũguo no guo thũ cirĩũkaga cihananĩtie na mũrata. Ũguo rĩ noke ũdiscern wĩkĩrĩre mĩhaka, tondũ o hau nĩ wandua studio-inĩ ĩno ĩno ndũngĩtua kũninĩrwo kũndũ kũngĩ. Ndeto ciaku mĩtandao-inĩ cingĩtua kwario ũngĩninwo kũngĩ na tũkũĩ mĩtandao tũkũĩ haha. Ona he mũtumia wathire studio-inĩ ĩyo yake akĩmũrĩpĩra, ndũngĩninĩrwo kũndũ kũngĩ. O gũkũ nona kĩndũ-inĩ kĩu ũreka ũtonga-inĩ ũcio waku, kũu no kuo thũ ĩhandagĩra gĩa gũkũnina o kũu ũtonga-inĩ ũcio waku. So ũngĩthiĩ kĩndũ rwa self discovery ũtaũkwo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, ũhote kwĩĩkĩrĩra mĩhaka. Tarũ nĩ ndĩ wĩiru na ciugo ciakwa iria ciumaga kanua gakwa, nĩ ndĩ wĩiru nacio na nĩ ndĩcigitagĩra mũno. Ng'ona ũguo ndĩraria ndĩ platform-inĩ ĩno, wandu ũngĩkangora handũ hena andũ ngirĩte ki, ũkamenya handũ hau ndingĩaria. Ndataũkwo ndĩ kambĩ-inĩ ya thũ, nĩkĩo itekwaria. Tondũ ũtonga wakwa na githĩ ndũraigua ũroima na kanua, nĩ thikagĩrĩrio nĩ matũ maita matatũ. Gũtũ kwa mbere nĩ gũtũ genuinely kwenda gũteithĩka nĩ ũrĩa ndĩroiga. Gũtũ gwa kerĩ nĩ gwa kũnyita kaũndũ kamwe tu ga gũkũhũra nako. Gũtũ gwa gatatũ nĩ gũtũ kũrenda kũmenya ũtonga ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, kwanjĩrĩria kũhang'ania na ũrĩa egũkũnina. Kũu nĩkuo gũtũ gwa gatatũ. So ũngĩkangora harĩa ngiraga mũno nĩ gũtũ-inĩ gwa gatatũ. Gũkũ kũrenda kũigua kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa gĩteng'eranie nakĩo gĩkũnine. Hau nĩho ngiraga. Ũngĩkanginya na handũ twĩ nawe kana tũthi nawe handũ ũigue Victoria ũrĩa waragia nĩ akira, ũkamenya hau nĩ gũtũ kũu kwĩho. Gũtũ-inĩ gũkũ gwa kerĩ rĩ, kũu kũrenda gũthikĩrĩria kiugo kĩmwe kĩone gĩa kũhũra nakuo rĩ, nĩ ngwaria ciugo igĩrĩ ithatũ thimĩte mũno. No gũtũ-inĩ kwa mbere gũtũ genuine, ngũkũhe matũ makwa ngũthikĩrĩrie, na ũteithio ũrĩa wothe ũngiuma thĩinĩ wakwa wa ciugo rĩ, ciothe nĩ ngũkũgaithia. Ũtonga ũrĩa wothe wĩ thĩinĩ wakwa wa ciugo nĩ ngũkũgaithia. Kũu nĩguo kwĩkĩrĩra mĩhaka. Ũngĩkangora handũ ngirĩte ki, ũkamenya haha hena ũgwati. Ĩni ũkĩonekaga kũ? Ũngĩnyitana namba yakwa ya thimũ rĩ, nĩ tũkũgĩa na kĩrĩko. Namba ya thimũ nĩ 0705 231 931 0705 231 931. Na ũkĩrĩ andũ magĩfollow kũrĩa TikTok Victoria nĩ gũkabũra, YouTube Victoria nĩ gũkabũra,
Facebook Victoria Wanjiku 254. Oho mundu angikwena seminar kanitha-ini, gikundi-ini, ya atumia, ya airitu, ya yuthi, ya anake, ya ciana nini, ucio niguo wira uria ndutaga. Ndinithagio na keki rwimbo rwa wendo rutingikirema kuinuka uria rwa Eddie Michuki rwi ruu ndoigo ringi nguririkanie ndari iriko citũ. Ni andu riu magikiririkanagia iriko ciao. Victoria nake no akimatongorie haria mbere magikiine mugithi tondu wendo wi cama. Ni thengiũ mũno Victoria, ndigwitikira o ringi gwicoka gukwa andu a mwangi na gugikorwo ugithomithia andu niguo. Ni thengiũ mũno na wagicoka kuria Githũngũri ndukimageithĩria mũno. Ningumageithia thengiũ mũno. Yes, murori hau na tugutiria tabarĩra itu ya muthenya wa umuthi. Ni nguterebaga o ringi nguririkanie njitagwo andu a mwangi nginya hindu ingi murori twirigane.